Thĩinĩ wa njĩra nene ya kamĩtĩ ĩrĩa ĩrĩ na ohwo makĩria ma 2,000 kũrĩ na ohwo mohetwo nĩ ũndũ wa maũndũ mekire na angĩ makohwo nĩ ũndũ wa maũndũ matekire. Cemania na Paul Kinyanjui ũrĩa ũcereirwo nĩ ciana ciake 3 iria citarĩ cia mwana gwa kahinda ka mĩaka 12 karĩa kanini kuona gatigirwo karĩ na mĩeri 9. Kinyanjui ohirwo kĩoho kĩa maica thutha wake kũra mutumia wake nĩ ũndũ wa kĩrĩa augĩte nĩ kũmũkorera amũkoreire marĩ na mũndũrũme ũngĩ gwake nyũmba. Kuri mweri 3 mũthenya wa Kiumia nĩguo ndakorire gwakwa kwĩna maũndũ matarathi na mbere ũrĩa kwagĩrĩire, na after kũrĩa mutumia akĩũria ngĩtikiũria na nĩ ndarakarĩire. Amarĩtwa njĩtagwo JERAINI mũnjeka kana nyina wa Kinyanjui. Twĩ gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa gũka kuona Kinyanjui, nĩ tondũ nĩ anyitirwo nĩ ũndũ wa ihĩtia ekire rĩa kũraga mutumia wake. Nĩ okĩte nĩ tondũ wa kũhera gwake na nĩkĩo tũkire gũka kũmuona hamwe na famĩrĩ yakwa yothe na ciana ciake. Jane Wairimũ ũrĩa nĩwe mwana mũkũrũ wa Kinyanjui, mamu wao agĩkua arĩ na umenyo wa kũmenya ũrĩa maũndũ mathiaga na mbere. Nimekuwa tu nikifikiria penye baba yangu wako na nilikuwa tu natamani nimuone. Ciana ici miaka iyo yothe kuona matikoretwo makiamũkĩra ũreri na wendo wa aciari ao, makoretwo magĩikara mũtũrĩre mũritũ. Na kuna siku Koi alikuja home, mi akaniulizanga, Wairimũ, kwani huyo si mama yako mwenye mimi nakaanga naye? Nikamwambia huyo si mama yangu, tulikuwa na mam lakini alikufa na baba yetu ako anakuanga jela. Nikamwambia hao ndio wazazi wetu, na nikamwambia mimi sister yako, Jenga ni brother yako. Nimefurahia sana kuona baba yangu juu sikuwa namjua, nao wenye tunakanga nao nilikuwa nimeshazoea kuwaita mam na dadi. Tena hawakuniambia tena kuanga na mam. Niliulizanga Wairimũ juu mara kwanza nilifikirianga Wairimũ na Jenga ni kazini yangu. Nikauliza nyinyi kazini wangu, akaniambia hapana. Na nimefurahia sana kuona babangu na nimemsamehea. Nyaciarawe a Kinyanjui nĩ moheire Kinyanjui nĩ ũndũ wa rĩhia rĩake rĩa kũraga mwana wao mendete. Moige monde tũtamarekeire rĩu no nĩ tũmarekeire niĩ nĩ mutumia wakwa twĩhaha. Aciari kuma mĩena ĩno yerĩ oro ũndũ ũmwe na ciana ici rĩu nĩ marĩrĩire thirikari ya mũtongoria wa bũrũri Uhuru Muigai wa Kenyatta kũringwo nĩ ritho rĩa tha na kũrekereria Kinyanjui, kuona nĩ aherete ona ningĩ agacenjia mĩtugo yake, ndeto ĩrĩa ĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ ũrũgamĩrĩri mũnene wa njĩra ĩno ya kamĩtĩ. Ndarekeire baba mũno na thirikari rĩu hangĩ harĩa atigarĩte rĩu nĩ muoyo ũrĩa mũgwĩka. Thirikari nĩ tũngĩũria President Uhuru Muigai wa Kenyatta oe ikinya rĩu atwarĩrĩrie nĩgetha tuohorere twa ningĩ me kũndũ gũkũ ona no tũngĩhoya moime na nĩgetha moke mahorie bũrũri, tondũ rĩrĩ nĩ ihinya rĩingĩraga meciria-inĩ ma mũndũ agĩkũra gũtagĩrĩire agĩkũra ningĩ. Mũndũ arakara ndũgaikare hau, zikae hapo ukasirika. Juu kama si hasira mimi singekuwa hapa hivi. Ningekuwa raia, nimesoma, nataka nguo nzuri, yani kenye nataka huwezi kosa. Sawa, lakini kwa hapa hivi hiyo ni shida. Ihoya ritũ gũkũ kwa Gikuyu TV nĩ thirikari ĩigue ihoya rĩa famĩrĩ ici oro ũndũ ũmwe na kĩrĩro gĩa ciana ici nĩguo Paul Kinyanjui oherwo mehia make akorwo agĩcokereria mũciĩ-inĩ gwake mwena wa Matasia Gong kaunti-inĩ ya Kajiado. Rĩu kĩrĩa kĩna bata nĩ kũmera arĩa angĩingĩra ndĩmere marekere andũ marekagĩre maũndũ mothe makarekera andũ arĩa angĩ. Gũtirĩ ũndũ ũtarekanagĩra. Ngĩribotera Gikuyu TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũirũrĩ John Mo.